Watu wetu wa mjambo. God is good. And all the time. Munisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu wa Nakuru, nataka kama mtoto wenu Rigathi Gachagua kuchukua nafasi hii kutoa rambirambi zangu kwa sababu hawa watoto wetu Francis, Peter, George, Kave, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu, nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Hili ni pigo kubwa sana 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 kwa familia. Hii pia ni pigo kubwa sana kwa jamii yetu ya watu ya Gikuyu. Hawa ni watoto wetu, ni maua wetu, na mimi nikiwa kiongozi wenu katika jamii nimepoteza watoto wangu, na mimi nahuzunika sana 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 sana, na hili ni pigo kubwa sana kwa familia na kwa jamii yetu. Na mimi nataka niseme poleni. Nashukuru kanisa kwa kuja kuwafariji hawa wangwana. Nataka wale wote wamefika, wale wamesaidia, nimwambie mumefanya vizuri sana, kwa sababu hiyo ndio mira zetu. Moja akiwa na machozi tunakuja kumpaguza machozi. Nataka niseme asanteni sana, nataka niseme pole. Mimi najua kumewachwa watoto wanatakiwa wasome. Nitatuma Mheshimiwa Jane Kehara na shilingi 200,000 pia nichangie. Na mimi niseme poleni sana. Ningetaka kufika, lakini tumekuwa na matatizo ya huyu Kasongo akitutumia wakora tukienda kanisani, anatuhangaisha, anatuumiza, na mpaka anatuma wakora kanisani. Vile alituma wakora wakachoma watoto wetu huko Kiambaa katika Eldoret. Lakini tunasema hayo yote tunawachia Mungu. Nitwaiguithania andũ aitũ. Ndĩmwĩre gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Ĩtakĩaga. Mũmĩrĩrie, mwĩnyitie, maũndũ maya mothe nĩ magũthira. Mũhoe Ngai, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Maya mothe tũragerera mĩkora gũtũmagwo kanitha ya Kristo ũrĩa macithire ciana citũ kũrĩa Kiambaa, gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo. Na aheshimiwa acio me hau maceraga na Kasongo, mũthiĩ mũmwĩre atige gũtũma mĩkora kanitha-inĩ. Ũndũ Kiambaa nayo nĩ mĩtugo mĩũru. Thengiũ mũno andũ aitũ. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega. Nyũmba itũ. Thengiũ. Ngai witũ amwĩke wega. Okay, sir, thank you very much. Mwakenda. Asante sana. Mheshimiwa. Asante sana Bishop wetu. Nyina wa Sami, ciana ciaku, family yothe ya Kirubi, uongozi wa kanisa ukiongozwa na Bishop wa Panacea Paul Wandati Kifue Gafue kana Kifue Kafue, Bishop wa Full Gospel Joseph Njuguna, Archbishop Ngaruiya, Reverend Nyanjui na uongozi wa PEFA, makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa, the clergy in general, waombolezaji wote, viongozi wenzangu ambao wako hapa, Mheshimiwa Kirago kutoka kule Limuru, Mheshimiwa Jane kutoka Naivasha, Senator Women Rep Chelule ambaye ni Women Rep wa Nakuru, former MPs ambao wako hapa, Mwadhi, timu zote na MCAs wote ambao wamefika hapa na waombolezaji wote. God is good. Ngeithia ũguo andũ a Ngai, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hata sasa tunasema bado Mungu ni mwema. Mimi Bishop umenipea kibarua ngumu sana, lakini nikubalie kwanza niseme pole sana kwa jamii hii. Hili jambo halijatupata kwa urahisi, imeweka roho zetu uzito sana. Sababu utaambia nini Mama Samii Gutigwo ni ciana ciake ithatu na tucucu tutatu mururumo umwe. Ta mutumia ni ukaigua ruo rwa mwana. Nikiangalia mama Fide ugatigwo ni muthuri na ugatigwo ni ciana ciaku ithatu na nduri na kangi. Korwo ni kuragio ciuria, nafikiri kama kwa Mungu kungekuwa na legal department tungietha mawakiri maingi muno magucokia cira riko, korwo ni ucokagio. Lakini tunasema shamba ni la wenyewe, anavuna anachotaka wakati anataka. Kwa wale ambao ni wageni hapa ni Gilgil constituency, na kwa neema ya Mungu watu wa Gilgil wamenichagua kama mbunge wao. Hii Gilgil Bishop ni kubwa sana. Tumepakana na Kinangop upande ule, Naivasha, tumeshikana tena na Narok, Njoro, Nakuru, Kipipiri mpaka Olkalau. Na wakati jambo hili lilipotokea, saa ingine unasoma kwa media, unafikiria pole kwao, lakini hawajakukaribia. Unajua hivyo ndio mtu kwanza unafikiria. But nilipopata masimu asubuhi kutoka kwa jamii hii, kwa watu wa hapa area hii, nikajua ni kubaya. Matihũragĩra ũguo ũtukũ thaa inyanya, si kawaida. Tumekuwa hapa kutoka Thursday, tulikuwa hapa Sunday, tulikuwa hapa. Gũtirĩ ciugo tũngiuga cia kũigana cia kũũmĩrĩria family ĩno. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũmahoera Mungu aguze roho zao, na o ta ũrĩa Job acokeirio kĩndũ na kĩngĩ, Ngai ahingũre mĩrango nĩ ũndũ wa family ĩno. Na nitasema vile nilisema pale Sunday hapa nyumbani, kama ni kusema tutakuja nyina wa Sami, ndigwĩciria nĩ makaingĩha ũrĩa mokĩte ũmũthĩ. Ona mangĩkwĩra nĩ mariũkaga, hawatajaa vile wamejaa leo. Tungekuwa na furaha kama tungekuja hapa kwa wedding ama kwa mambo ya dawari, kana kũrugwo na gũcugia mwana kaũndũ kega. But tutasema yote ni ya Mungu. Ngai akũũmĩrĩrie maitũ, family yaku Mungu awape neema ambayo haiwezi kajulikana vile ilivyo. Kibarua umenipea Bishop is very difficult. Lakini uzuri ni kwamba watu wa hapa wanajua mimi siongeangi siasa. Kuna machozi mengi hapa sana, na leo ni siku ya kuweza kutia jamii hii nguvu. Niguo kana tiguo? Nigetha tumuumiririe, tutikwenda guka haha kwiganithia kana gwika atia, tukwenda tuumiririe family ino tondu wira ucio niguo turehire guku. Bishop, utanikubalia niombe kwanza. Wale ambao wanaomba viti watasimama, hawataongea. Kama unaomba kiti na wewe ni aspirant wa MCA, inua mkono nikuone. MCA wapigie makofi. Ucio etagwo Skudi ya Diki, ucio no wa guku ndiramumenya. Wapigieni makofi. Kama unasimama kiti cha ubunge, hata hiki nimekalia, simama. Guku ni tukumahe moneke. Kama hakuna MP, asante. Kuna anasimama Kikuyu na anaitwa Kigathi, mpigieni makofi kutoka kule kwa Kikuyu constituency. Kama unasimama kiti cha women rep, simama. Kama ni wa hapa wa Kiambu, simameni. Kama unasimama. Twina Nogari, mpigieni makofi. Na pia alikuwa MCA kule Kiambu, mpigieni makofi mzuri. Women rep, kama kuna mwingine? Senator, kuna mtu anasimama senator? Peter Mbae ambaye anasimama senator hapa, mpigieni makofi. Ni kijana wa Nakuru kutoka kule Subukia. Tuko na MCA wa Mariamu mwana wa Siko Matha, onake nĩ ararũgama senator, mpigieni makofi. Nani anasimama governor? Iko governor? Kĩu nĩ gĩetigĩrwo. President? Aya, unasimama wapi boss? Oh, anasimama MP. Ndagĩta MP na ndũnarũgama. Asha, othe. Asante. Huyo anasimama kule Lari. Anaitwa nani? Karicho, mpigieni makofi. No ũrarũgama president. No mũnyaka wa ite ici bishop. Tũheagwo mĩaka 5 na ti gĩaku kĩa nyũmba. Wanoka ũiguo tani ũrĩa manjiguire makĩnjokia, ũgacokio. Wakinya nĩ kũrutwo tũrutagwo ta magego, gũtirĩ kũũrio. President ndinona ta kũrĩ, asanteni sana. Kama ulikuwa kwa kiti alafu ukatoka, simama. Haya, ulikuwa kiti gani? MCA kuma Limuru, mpigieni makofi. MP Mwathi twanaruta wira nawe kuria bunge, mpigieni makofi. Alikuwa mbunge wa kule Limuru. Sasa nataka Bishop ukinikubalia na mutikahenio ni kariũa gaka. Wale wanajua Eburu mbura ũkwĩkũgũtha na mũtigwĩtĩkia. Kariũa gaka nĩ gagũtũhenia, lakini tunaomba tupewe weather mzuri. Wale tulikuwa nao Sunday pale atugateri no mũũria twahanaga twaurĩirwo proper. Sasa nataka tuende kwa MCA wetu wasimame mahali wako. MCAs wetu wasimame watongea hapo, pia mamefika nitawatambulisha. Wakuja hapo mbele. Wasonge songe, kujeni tu nitawatambua. Bishop, ningeulizwa wangeongea. Sasa nikubalie. Public participation ya ugasha. Dini. Haya. Munikubalie niwataje tu kwa majina. Niwataje tu kwa majina. Bishop, huyo ni MCA wangu personal, awachanwe na yeye. Huyu ni MCA wangu, kaa hapo. Unaona na utire ungewe na soda tiga we. Huyu ni MCA wangu personal. Bishop, nikubalie, sitaki kuvunja sheria. Lakini nipewe hiyo mic nyingine. The area MCA nitampea microphone. 1 minute. Na Limuru Central, kujeni hapa mbele. Gathanu wa wira waku ni gutambura MCAs ya yange, then unengere wa Limuru ndagika ĩmwe. DJ ikipita 60 seconds zima microphone. Asante sana kanisa lote, bishops wote, deacon na wakaaji wote na waombolezaji, familia ya Kirubi. Nitokita kumuhe pole, tunaomba mpokee pole zetu. Tunataka kuwashukuru wageni wote. Hili jambo tungelichukua kama wakaaji wa hapa peke yake hatungeliweza. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Hapa tuko na mheshimiwa anaitwa Karaja wa Mariamu ambaye anawakilisha na Ivasha East. Tuko na PM Njoroge ambaye anawakilisha Morendat. Tuko na mheshimiwa Virginia ambaye pia alitushikilia sana pande ile ya Naivasha, anawakilisha Hell's Gate Ward. Tuko na mheshimiwa Nduta Mwangi kutoka Limuru Central ambaye pia ametushikilia sana pale na atakuwa na nafasi ya kusema jambo. Karibu sana. Pigieni mheshimiwa Gathanu wa makofi. Tunashukuru mheshimiwa, umetusaidia kwa hema. County government pia imetusaidia kwa mortuary fees na pia mumetupea hema. Asanteni sana. Asante sana viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu, wananchi, familia na kila mtu kwa jumla. Hamjambo. Hamjambo tena. Njĩtagwo Nduta wa Muogi kuma itũra rĩa Limuru Central Ward kuria family ĩno ĩikaraga. Thank you mũno Ngai witũ amwĩke wega no kũrehe ndũmĩrĩri ya machakaya na kũhoya Ngai witũ ahe family ĩno thayũ. Asanteni sana. Asanteni sana, tuwapigie makofi mzuri. Bishop, ukinikubalia, tuko na wabunge na sababu wako kwa kiti na wamekalia, unikubalie nitakumodaretia, hawatapitisha. Sasa nataka kwanza nianze na my colleague Mheshimiwa Engineer John Chege. Wakati hii mambo ilitokea Bishop, tulijadiliana na Mheshimiwa Kirago na wale wanaangalia bunge. Hata Wednesday nikaongea hiyo mambo kwenye bunge na wametusaidia sana kushikilia jamii. Wale waliweza kwenda kule Limuru na vile wale walinituma hapa kuweza kuleta msaada. Tumkaribishe Mheshimiwa Kirago. Asante sana Mheshimiwa Wangari, Bishop wetu, mapastors wote ambao wamekuja, familia ya Kirubi wote na andũ arĩa othe mokĩte ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yangu itakuwa machache. Kwanza, sijapata mazishi kama haya ya watu 6 kutoka familia moja. Mimi tuliongea na familia kule Kamerethu na sitaki kuongea yale tuliongea kule, lakini jambo langu lile la muhimu ni ati hii familia inapenda Mungu. Kama sio Mungu, hii familia haingeweza kuja hapa na hata kupeana tribute yao. Kwa hivyo Mimi naomba wale ambao wote tumekuja tuombee familia hii. Familia hii, Muturi alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa nimekutana naye 3 weeks ago akienda Kamberetho pale karibu kwa shule. Mimi tulikuwa na director wa Rock School ako hapa. Nilikuwa kwa shule yake na nikakutana na hawa watoto ambao wako hapa. Kwa hivyo nikija hapa naja kwa sababu ya watu mnajua. Lile lingine ambalo mimi nimeshajua ni ati mama wetu, Mama Muturi, amekuwa mgonjwa, alikuwa hospitali. Nilipoenda kwa Muturi nikamkuta kwa kitanda. Hivi karibuni bibi yake Muturi akagojeka, naye akawa mtu wa kupelekwa hospitali. Ninajua hawa madugu walikuwa na familia zao, omudu na familia. Pia kulikuwa yule ambaye alipoteza mtoto yake, alikuwa anafanya kazi kwa hawa Muturi. Mimi sijaona watu kama hawa. Mabrothers watatu wanapendana, alafu wanachukua hata mtoto wa mfanyikazi wao wanampeleka out. They are very special people. Na hata vile wameenda, there is something for us to learn. Lakini yangu, na vile ndugu yangu aliongea mambo ya pesa, ni kweli Jane anajua tuko kwa Bunge Fellowship ambayo ilitembea kwa familia, na we were able to raise 1 million shillings. The 500 came from His Excellency the President, 100 ikatoka kwa Mheshimiwa Ichung'wa, na ile ingine watu wa Bunge Fellowship wakaokota. Na wakati nimeketi hapa tumeongezewa 150 on top of that amount. Mheshimiwa Kawajiko King'ara na wa Mashukuru. Lile nilisema na mimi nitasema hapa. Niliuliza familia hii, tafadhali mkumbuke tukizika hawa marafiki wetu, zile shida ziko kwa familia hazitaenda. Ndio nikasema tukimaliza mazishi hii kesho saa 5 tukutane na bishop uwe hapo, ndio wewe usimamie familia, ndio tuseme huku kwa Muturi pesa ngapi, mama ambaye amegojeka pesa ngapi, wale wengine pesa ngapi, tuwagawie ndio nao waweze kuendelea na maisha yao. Sio ni usawa? Tono tuhuthire mbeca ici tungĩraugire tũrehe catering gũkũ andũ marĩe na mahũne, no tũtige mathĩna o gũkũ, nĩ tiguo? Rĩu niĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa family gwĩtĩkĩra, na mimi sitaki kuongea more than that. Ile ingine nasema tu tunangojea serikali, na imesema inataka kupanua hii barabara kutoka Lironi mpaka Masabe. Kama hii barabara inapanuliwa, sisi tutashukuru Mungu, kwa sababu accident nyingi ni za head on collision, na mnajua what happened kwa hii. Kwa hivyo mimi nasema asante dada yangu, na vile umekuja na ukatushika mkono, we are feeling at home. Nilikuwa pale, nilikuwa naangalia kule, nilikuwa ni, kama ni wakati wa shift ningetoroka, lakini nimejua ni watu ya hapa. Hapa ukinunua shamba very likely unaweza kuwa na mlima kwa shamba. Asante. Sio mimi nimesema. Asante. Asante, tupigie Mheshimiwa Kirago makofi. Kuna secretary wa municipal zote Kenya nimeambiwa, simama, salimiana. Masharia, uko wapi? Mpigieni makofi, hata sijamuona. Asante. Tunataka sasa twende Naivasha. Naivasha ndo imezaa Gilgil. Huyu mama alikuwa mbunge wa Naivasha ile kubwa, na sasa akaniwachia kama mtoto wa Naivasha. Sasa yeye ndo wako Naivasha ile ambayo ilibaki. Tupigie Mheshimiwa Jane Kihara makofi. Asante sana Mheshimiwa. Familia, especially the widows who have been left and the children who have been left, their parents, extended family, the whole clergy Rock Preparatory School na nyingine inaitwa Udheru. I think wote tumepoteza. Ni kusema tu nilete rambirambi yangu. Hawa watu nilijua, niliona kama ninawajua kwa sababu walikuwa Naivasha, tukawa na memorial service ya our late Reverend Peter Kathune, na tukawa na mchana mzuri. Kulikuwa hema kama hii kidogo, familia yote wakaambiwa waende pale waombewe. And I know those ones who have left us were in that group. So jioni, sio jioni, asubuhi, kwa sababu it was 1:46 ndio kijana wangu ako hapa alipiga simu akaandika message juu nilikuwa nimelala sikushika na nilikuwa sitaenda mazishi. Akanipigia simu akaniambia vile kumefanyika na bado wako pale kwa mochari wakiwa na Mheshimiwa Virginia na watu wengi. Nilishikwa na huzuni kwa sababu hiyo Jumatatu ambaye mimi nimelala pale ndio tulikuwa tutoe mchungaji tukamzike. Ni kama ku exchange, hawa wameingia na huyu tumetoa. Ilikuwa sorrowful, ilikuwa kitu ambaye ilinistua. Vile tu ningetaka kuambia jamii ni vile tumehubiriwa na kila mtu amesema maisha lazima iendelee. Kwetu mamangu nikimzika, my niece died na alikuwa mtu mzima wa 40 years. Just 2 days later, na mama hakuwa mgonjwa, naye akakufa. Tukazika miili miwili, tulikuwa na masanduku mawili kwetu. Nikashinda nikiuliza Mungu, jamani, ni nini? And they were both Jerry. So tulikuwa tunasema Jerry Senior na Jerry Junior. Alafu nikawaza gacirithia Ngai no ndahoire muno na ngira Ngai anjohere tondu ndeyũririe atiriri, korwo ti gwitũ rĩ, ingĩrire Ngai athiĩ kwao, ingĩmwĩrire akoe ũ kwao. Koguo twĩtĩkĩre ũguo kũhana atĩ ũguo nĩguo gũthire, twĩyũmĩrĩrie na tũmĩrĩrie family ĩno. Rĩu ningĩ twathikaga mũtungatĩri Longonot. Longonot ni Naivasha. Alafu nasikia tunaomboleza Limuru, kisha mazishi ni Eburu. Kainyua Gikuyu mko kila mahali. I asked our bishop vile wanapanga, akaniambia ataniambia, lakini ilionekana hakuniambia tena. Katika hiyo fellowship yetu, bunge fellowship, tunakuanga na engineer Kiragu. Wakati walikuwa wamepanga, nikawa niko safari. Kwa hivyo hiyo yenu ya wabunge fellowship, mimi nitaongeza 20,000 na mkinikubalia bishop, pia nilikuwa na message ya the second deputy president Rigathi Gachagua. If it is in order, if you find it in order, ningeweza kumuita azungumze na sisi. Am I allowed, Bishop? Yes. Sorry. No githĩ to nginya ngĩrehe ndũmĩrĩri. Tulikuwa tumeongea na yeye hata nikiwa hapa amenipigia, so ako kwa simu ingine. Si niketi. Akipatikana nitamuita saa hii. Asante. Asante Bishop, ataongea. Tumekubaliana akipatikana unionyeshe tu amepatikana, ukuje hapa. Ndio tuokoe wakati. Kuna Mheshimiwa Liza Chelule ambaye ni women rep aje hapa naye aweze kutoa rambirambi. Na huyu MCA wangu anakunywa soda na hata hanipei. Sio my personal nini. Haya, tupigie Mheshimiwa Liza makofi. Asante. Asante Mheshimiwa wetu wa Gilgil. Family wa aliyetuacha Mr. Kirubi na familia yote. Viongozi wetu wa kanisa kutoka ngazi ya juu mpaka chini. Waheshimiwa wenzangu, Mheshimiwa Jane. Haya. Kabla Mheshimiwa Liza. Sawa, asante. Tutakupa nafasi Mheshimiwa Chelule. Hold on. Your Excellency. Ben. Your Excellency. Tuko hapa kwa maombolezi. Yes. Ama mazishi. Yes. Na ulikuwa umenituma. Ndio. Kwa hivyo wanakusikiza, utume condolence yako. Ndio. Over to you, sir. Watu wetu wa mjambo. God is good and all the time. Munisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wetu wa Nakuru, nataka kama mtoto wenu Rigathi Gachagua kuchukua nafasi hii kutoa rambirambi zangu kwa sababu hawa watoto wetu Francis, Peter, George, Kathy, Vitalik na Waithera kwa kupoteza maisha yao. Mimi nataka kwa wazazi na kwa jamii na kwa kila mtu, nataka niseme pole kwa niaba yangu na Pastor Dorcas na watoto wetu. Tunahuzunika na ninyi, tunalia na nyinyi. Hili ni pigo kubwa sana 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 kwa familia. Hii pia ni pigo kubwa sana kwa jamii yetu ya watu ya Gikuyu. Hawa ni watoto wetu, ni maua wetu, na mimi nikiwa kiongozi wenu katika jamii nimepoteza watoto wangu, na mimi nahuzunika sana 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 sana, na hili ni pigo kubwa sana kwa familia na kwa jamii yetu. Na mimi nataka niseme poleni. Nashukuru kanisa kwa kuja kuwafariji hawa wangwana. Nataka wale wote wamefika, wale wamesaidia, nimwambie mumefanya vizuri sana, kwa sababu hiyo ndio mira zetu. Moja akiwa na machozi tunakuja kumpaguza machozi. Nataka niseme asanteni sana, nataka niseme pole. Mimi najua kumewachwa watoto wanatakiwa wasome. Nitatuma Mheshimiwa Jane Kehara na shilingi 200,000 pia nichangie. Na mimi niseme poleni sana. Ningetaka kufika, lakini tumekuwa na matatizo ya huyu Kasongo akitutumia wakora tukienda kanisani, anatuhangaisha, anatuumiza, na mpaka anatuma wakora kanisani. Vile alituma wakora wakachoma watoto wetu huko Kiambaa katika Eldoret. Lakini tunasema hayo yote tunawachia Mungu. Nĩ twaiguithania andũ aitũ? Ndĩmwĩre gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Ĩtakĩaga. Mũmĩrĩrie, mwĩnyitie, maũndũ maya mothe nĩ magũthira. Mũhoe Ngai, Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Maya mothe tũragerera mĩkora gũtũmagwo kanitha ya Kristo ũrĩa macindire ciana citũ kũrĩa Kĩamba, gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo. Na aheshimiwa acio me hau maceraga na kasongo, mũthiĩ mũmwĩre atige gũtũma mĩkora kanitha-inĩ. Ũndũ Kĩamba nayo nĩ mĩtugo mĩũru. Thengiũ mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrorĩma gũkumia, amũgitĩre kuma kũrĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega kuma nyũmba itũ. Thengiũ, Ngai witũ amwĩke wega. Okay, sir, thank you very much. Mwakena. Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Liza, ungekuwa hapa tumalize. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Ende shode. Ninasimama hapa kama mama county ya Nakuru ambaye mlinipatia kiti, na ninasema shukrani kwa hiyo maombi yenu, mlinipatia kiti na mlisimama na mimi wakati huo. Nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu za kwangu mimi mwenyewe kwa Mr. Chelule, na rambirambi ya Kuresoi South ambaye mahali ninaishi, na rambirambi ya county mzima. Tunasema pole kwa family. Tumekuja hapa kama viongozi. Mnaelewa kwamba wale wamelala ni watoto wa mama moja, lakini tukiwa hapa hao watoto wote ni wetu. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana na nimehuzunika sana. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima nifike hapa, nisimame na viongozi ya kanisa na viongozi wenzangu, tuhakikishe tumekuja kusindikisha mandugu zetu na watoto wetu. Kwa hivyo kile ningesema tu, tumeshukuru kwa mahubiri ambaye mumesimamia mambo ya Job. Job aliumia, kwanza yeye alikuwa mgonjwa, akafanyiwa hiyo mambo yote. Ile kitu haikusema tu ni mwisho yake ni nini ilifanyika. Job alifaidika. Kwa hivyo hii si mambo ya kusema maneno mingi, hii ni mambo ambaye Mungu si ati amewachwa nyuma. Kuna kitu Mungu atakuja kutenda kwa hii family. Ambia sisi wote, ambaye sisi wote tutafurahia. Mimi nilitumana mambo yangu sikupitia bunge fellowship, nilipitia kamati ambaye mmoja yao walikuwa ni Madam Nyota. Alilete mambo yangu, alilete usaidizi wangu ama mshumari wangu kwa hii family. Kwa hivyo ninasema ni asante. Kuna mchungaji wetu Reverend alisema kuna mama analipa nyumba, akasema kama kuna mtu anataka kumsaidia waonane nyuma ya hema. Lakini sababu hatutaonana nyuma ya hema, I'll still send to Madam Nyota some 30,000 ilipe 3 months kabla hajajipanga. Na kwa sababu tunafanya kazi pamoja kule bunge, singeweza kufika kwa bunge fellowship. But I'm going to send my 20,000 again through bunge fellowship. Na mabishop ambayo wako hapa, mambo kama hii inaendelea. Ningefika hata jana, lakini huko kwetu pia tulikuwa na mambo kama hii. Maajali kila mahali. So wachungaji, kama kuna, if there is a way we can really speak to God, all of us. Mambo kama hii inaendelea, hata sasa inaendelea. Kwa hivyo Mungu tu aweze kusimama na nchi yetu. Sisi tunataka amani. Mimi kama Mama Liza Chelule niende Maitoa County jetagwa Liz Chelule. Na mimi nedhayo. Sina kitu ingine. Tukae pamoja kwa njia ya amani. Mungu awabariki sana. Asanteni. Asante sana. Bishop, tumejaribu. Kulingana na mambo ilivyo, tumejaribu kuokoa muda. Najua tutaenda pale nyumbani. Tumetayarisha vizuri mahali tutapumzisha watoto wetu. Unikubali nishukuru sana watu wa Eburu, na in a very special way nishukuru wachungaji wa Eburu wakiongozwa na Full Gospel. Tumekuwa na nyinyi pale, tulikuwa nyumbani na nyinyi Thursday, na tumechangiwa sana na watu, hata wanabiashara wa Gilgil tulileta pesa yao, tulileta pesa ya Waziri Murkomen, pia tukaleta ya Deputy President, wote tukaweza kusaidia, sababu hii kazi hatuwezi weza peke yetu. Ajali ambayo imetugonga Bishop, na najua imeguziwa hiyo barabara hapa kidogo, ile tutaambia serikali Hii Rironi Mau Summit, sababu imesemwa mara mingi, tunataka hiyo barabara ipanuliwe iwe lane 10, ndio watu wawache kuovertake gari wanagongana wakiovertake. Hiyo barabara ndio itasaidia upande huu, sababu barabara ni kidogo, magari ni mengi. Na sitaki niongee zaidi ya hapo. Bishop, I will end it at that point. Wale wametoka mbali, muende na salamu zetu, musalimiane makwenu, na najua Mungu atatukutanisha wakati kuna furaha na sio majonzi. Asanteni sana kanisa kwa kutupa nafasi hii. Thank you, tuwapigie makofi mazuri mengine. Thank you waheshimiwa wetu. At least nao mmeona mmeenda vizuri. Actually it was tight na nilikuwa nashindwa itaenda namna gani, lakini tulikuwa tumeahidiana ya kwamba leo hatuna siasa, leo ni kufariji familia. Thank you for doing that. May the Lord bless you. Sasa